nyumba mona kĩrirĩka waithori wakwa magaitĩka nake Ngai mwana iga woga kuga ndarĩ ng'ombe akoĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Waithaka wa Jeni nĩararĩ na performance kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Kiambu na aragĩ-performĩra macambĩki ake ota mũtugo na macambĩki marakĩenda nyĩmbo iria arainaga kũu na harĩ iria ara-performire he rũmwe rũrathiaga ũũ: thĩna mũingĩ niĩ ndarĩire, mweri 3 mweri wa kanana, mũtumia arĩ mũrwaru makĩria na gũtirĩ ngari ciathiaga, ndageragia gũcũthĩrĩria na bara ngona no mũingĩ wũihũire kũu, ndacoka nyũmba ndona akĩgirĩka maithori makwa magaitĩka, nake Ngai mwene hinya wothe kuona ndarĩ thome atoĩ, ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Na rĩu kwĩ abuatĩrĩri ake mokĩte gũkũ comment section ta Phyllis nĩacangĩire na akauga uko very smart Karaiku, hiyo luku imeweza. Nake MC Trevor nĩaugĩte vibe imeweza. Nake Nancy Ndirangu nĩacangĩire na akauga my favorite.